Icio mangĩ kuhagi gukisi guchumu icio ni wa play icio ndo etimehia koguo ni ndekaga ni gugukenia muno na tu cirio hete Clement warahe ni oi okay Leo ndere okuri so I had a dream ngiona ndina kana then mutumia onge muthaka muno agioka akioya kana kau and I thought it was just a dream and then after 1 month they pregnant yaumako na ithio nogo yani kukares nini gutire penetration no ici muthako wa juju no ni gwagikoragwo na ejaculation na rimwe mukire naked something like that reu dena stress ino igira session ni ya mama muri gutire penetration ni kuri kuhutithia gutire maundu mai that is my weti woroiga ni ndiroiga na no menya andu ethe kwa saka nditho uguo niguo mekaga niguo meranaga marauga penetration niyo mehi reu nani ni uguo niguo ndeji justifyaga ni gutire kwihia njikite ati hatukomete nake reu no after 1 month they pregnant how okay according to medical sperms no she swim no yogo that is very true no she swim that is one possible reason another one ni kuri andu magiaga nda cia maroho they are spiritual pregnancies and in Germany tena andu ingi after shared my story andu ne kumira mataumagira ngugi mundu ena nda na ndoe umiranire nako na kuri amwe macigiaga ingi cikauma yeah life is spiritual riu ni ndirari ngiukiria murato ucio wako ngimwe riu no urandwarire murango-ini tondu onoko ni kugwa ri no kugwa hau no ndi murango-ini riu arafu ngimwira na ni rita ri wokira wakora i murango-ini fio ngugi ndekorire ndi murango-ini na ndiwe ndathire atia kou na ndiwe niki kiahanikirio utuko ucio no ni ndekorire ndi murango-ini riu ndokira ndamwirire kuri arenda iguaga we pregnant tari na muoyo thiini waku ngimwira ndigwe yo feeling no akijira we sawa gutire nduraigwa ruo okay ngimwira ndi sawa akijira ntugithie thibitari attachment tuthie na mbere na wira riu twathie twakinya thibitari riu hau niho ndambiriirie ku bleed riu ngiona yo ni serious riu ngithie kwi ndagitari ngimwerezera ndi pregnant ke ni ndira bleed akindoma scan na kari kana kama agikinjira in case help total bed rest akijira in case of any complication joke mamenye ni atia riu ni giwasen githi na mbere na guturwo ku bleed muno riu ndathi makinjira iyo ndani yauma tondu nona yaumaga na clots ke makinjira riu no nginya mathambie riu ni ngigitikira guthambio riu ndarikio guthambio ri ni ndaiguire gipawa kingiona ngikierezera atia ndaiguire kihinya kia nyingira rimwe hua nginya ngigwa ta njwire yakwa iraruga wagithiire voengi nona ndirainitiatwo thicio na ni ndainitiatwo with blood covenant ni no igira thiini wa blood covenant ni kio riu ni wathii ngathi ingi niguo ni kihinya kia nyingira na nona ni ndarotire ndina kana ko ni mutumia muthaka muno yani they ma programaga muturire-ini wakwa ndigo we nduramenya no ni ura programwo because contact yaku no aneanire nima na ni hingurire mirango riu uyu mundu mutumia ukuoya mwana wakwa ri hindi yo ndikumenya no ari the queen of coast riu ndio kana nieleze Marine Kingdom ha kana jereze baadaye tutaririe riu ri when I talk about the queen of coast ni munene wa the Marine Kingdom ni one of Saturn's department ya mai-ini no yo ni munene wao kuri 3 kingdoms ni kuri ya thi nyumu ya riera-ini na riu ya mai-ini riu twaria marine ino ya mai-ini na in Genesis 1:28 Ngai ni atuhete dominion over the birds of the sea riu niyo ya Ngai ni atuhete hinya na wathani birds of the air the seas in the fish na ginya guku cia guku thi no riu the queen of coast ni fallen angel nona shaitani riria ari kuria iguru atere mushore ndokire oika kuri aria the third aria ma rebelire na shaitani maikurukirio nake
riu uri Queen of the Coast ni Fallen Angel na ni muthaka muno na ni mermaid. Wamuonire we? Ni mermaid, half human half fish. Toto tu ni wonaga mermaid tijaba. Ni cikoragwo ni demonic. It is a world that exists, a spiritual world that exists. Na ndauga ni muthaka muno na ni mutumia umwe wa shaitani na ni amenete ihiko muno. Thank you. Nije tawo Ngũgũ Karanja MC twina CEO wa Fine Properties Limited. We mwega? Ndi mwega. Ndukigeithia mwiroreri haria. Asante sana. We mwega mwiroreri wa Ngũgũ Karanja TV. Hamaretwa njitagwo CPA David Thugu na ni CEO wa Fine Properties Limited. Karibu sana. Twakurehe umuthi Genesis Phase 2. Riu eno niyo Genesis Phase 2. Eno niyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 guthira. Yothe sold out. Riu Genesis Phase 2 ni kuga atia? Genesis Phase 2 ri wambere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharu constituency. Na waigua Kiharu constituency ni kwa MP twendete muno. Na ndimera waigua ndende nyoro wa gwetwo menye kwina barabara ya rami, kwina mai nginya ma kurima, kwina thitima, kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure. Guku ri ciiko nyingi muno. Na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha. Na ni kundu kwega, ni kundu red soil. Neighbors matirakiona. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650 and a discount to our So the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1. Genesis Phase 1. Ukogu andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650. No okay, go to contact, you can pay 50%, balance uri hena meri kana meri 3. Yes. Okay, so oguo turakura murori ni uke guku oguo waigua ni Kiharu menye maundu macio mothe ni inclusive. Na turakwa introduce the Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Guku tukwiraga turakwenderia broti. Ti kundu ureterera gukure. Acha. Turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe ni meko memega. Namba cia thimu? Namba cia thimu ni 0768 88 99 23. Waranirie na CEO wa Fine Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest, grow and prosper. Ndakugeithia mwirori wakwa wacoka kunyitwo ngeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa atini tinambe kukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira na mweri wa kanana uragutwarithia wega wira tukuhoyagira wone wega no gacire thiini wa maundu maria mothe ureka kugacira na gukinyanira gwaku no kungituma maundu maku mothe mathi nambe uko makigacira ni njetago Ngũgũ Karanja MC mubui wa mbari ya marigura twamukire mweko imwe kumagia muka wa Golden Palm gwira muka wa Golden Palm ni kundu kwa muno gikuhuruke na family na arata ni kundu guthaka ni uruka wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tabaria cia gugutara gukuigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku ithuothe we are inclusive tutijanjagi mundu hena rogano wake kuringana na we angiona kwagiririe to ni rwake na tutiariho maundu makihambeni ithu ni guthikiriria na maundu mothe no mekoro memega no ngurikanete ne thie nambe kwirira mekere iku ya guthi nambe kurukigacira tere ukorwo kionia andu meta Fine Properties Limited na ni area broti guthi guku bururi na makoretwo riu makiendia broti iria cirakora na ihenya na broti cie kundu gukurite na ihenya ni turarikirie Genesis Phase 1 Phase 2 tigarite only 2 plots Phase 2 nigetha tuthie Phase 3 ria tuko tukira unchi thiini wa kiumia iki gigiukite na aikoro gwenda gucokeria ngatho customers yothe manyitari na thiini wa Genesis Phase 1 na Phase 2 tukamucokeria ngatho cia manya muno na we ungenda guthi nambe na kuinvest na Fine Properties Limited meke iku nigetha nawe wigire handu hega na maundu maku mothe ni mekoro memega ngwiraga broti ci kundu kwina mai kundu kwina babara kundu kwina thitima kundu gukurite wega na njira njega waigua ni kundu gukurite urendio ciringi 500 magana matandatu ma 50 650,000 no ngihurira CEO wa Fine Properties Limited Mr David Thugu kwetukira 0768889923 kana mucerera haha Mentor Building F3 wathi uku Mentor ha ungiuka keno uthi hau gorofa ya mbere
F3 ukora wa FCC ya Final Properties Limited na ungihura thimu ni ukwamukirwo ni ukoro kiucokerio ciire ciothe ukoro kiurio. Karibu sana thini wa Tafaraita mthenyo muthi na ningi no wagagurike ni andu metagwo Mavo Hill Safaris. Mavo Hill Safaris ni mabagagira thabari yaku ya guthii kundu ngurani we ungenda guthii Mombatha, we ungenda guthii Okudiani, we ungenda guthii kundu ngurani Final andu acio metagwo Mavo Hill Safaris ni mabagagira thabari ugathii kundu no uthii Mombatha, no uthii Dubai na tariu thaici no uthii kundu gwitagwo Masai Mara kwina migration ya Wild Beast, no uthii Uhuru ke thikũ cigana ona acio nimo kumagĩbange na njĩra ĩyo. Ĩtigĩra kũrĩa Ian kũhetũkĩra 0718 akũbange thabarĩ yaku na maũndũ maku nĩmegũkorwo marũmbĩtio na njĩra njega. Twĩna lipa mdogo mdogo nĩyo ĩtagwo Msafiri Wallet, atĩ nĩwamenya nĩ ũgathiĩ December no wambie kũrĩha oro kahora wĩkinya atĩ nĩgũthiĩ December ũrĩkĩtie kũrĩha maũndũ mothe makagĩra. Karibu sana. Thank you very much. Ũgacokia ngatho cia manya mũno nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ, nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Ndina mũgeni wa njerera haha very early in the morning akinyire ithaa rĩmwe mbere yakwa. Nĩ ũrendete tũtũngane mũno ii? Nĩma. Atha icio hana atĩa? Ndĩ sawa mũno na niĩ ndirĩ African timer. Tuguo ũũ. We ũngĩrwo thaa imwe nĩ thaa imwe. Bas. Niĩ nĩkĩo ngwĩre niĩ nĩngorwo na thĩna tondũ rĩrĩ mawĩra maya maitũ tũrutaga nĩ mawĩra demanding mũno. Niĩ no ũkinye thaa ciakwa cia gũkĩra rĩu njigue mwĩrĩ ũnjĩre no. And there's nothing I can do. Rĩu niĩ njũkagĩra kĩndũ thaa igĩrĩ thaa ithatũ-inĩ hau ũguo na ningĩ ngoma kĩndũ thaa mũgwanja. Nĩ wĩroragia tabarĩra citũ? Ndĩroragĩra. Nĩ ta irĩkũ cigũkenagia? Etagwo tata wa mũrĩo. Nĩ wendete maũndũ ma mũrĩo? Ona ti akona nena nona hiyo education ya health sana using traditional medicine so yeah icio nicio cingenagia muno. Yeah. Thank you geithia mũrori harĩa nĩgetha amenye rĩtwa rĩaku. Wĩ mwega mũroreri wa MC Ngugi, njĩtagwo Faith Karoli Clement kana Mrs. Clement, and born again. I love Jesus Christ as my personal savior. Niĩ ndĩ mũtumia mũhonoki wendete Jesu na I'm also an author na nĩngenete mũno gũkorwo thĩinĩ wa show ĩno na thengiũ mũno Ngugi. Ithuĩ tondũ wĩ mũhonoku ũgĩtuona nĩ ũrata tũrĩ andũ ahonoku ithuĩ warora na maitho maku ma mwĩrĩ. Ingĩkũmũjanjia atĩa na mũndũ ũyũ relationship yake na Ngai? Wĩ mũndũ ndũĩ ũĩ ũhoro wa relationship yake na Ngai. Clement ahana atĩa? Clement ye sawa mũno no ngeithi nĩakũgeithia. Nĩageithio. Rĩu kwanyu ũgũciarĩrwo kũ na ũrererwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo Nyĩrĩ Mũkũrũ-inĩ. No tũtiaikarire Nyĩrĩ for a long time. Mami ndaciarĩirwo nĩ mami witũ baba witũ marĩ muoyo na makĩnderire na njĩra ya ũhonokio. Baba witũ arĩ church elder, mami witũ mwarimũ wa Sunday school na choir mistress. Rĩu nona background itũ nĩ ya ũhonokio. No rĩu itanathiĩ na mbere na hau rĩ kũrĩ story yahanĩkire itarĩ ndaciarwo. Tondũ gũgũthiĩ atĩa? Gwathire atĩrĩ rĩu nĩ story baba witũ aheaga. Atanahonoka rĩ, atanahonoka na atanahikania, nĩ arĩ na mũrata, mũrata ũyũ arĩ mchawi. Rĩu macemanirie nake hĩndĩ baba witũ arĩ na thĩna wa kũrĩo nĩ kĩongo. Rĩu mũrata wa mchawi rĩ? Baba witũ arĩ na mũrata. No mũrata ũcio arĩ mchawi? A witch doctor. Rĩu nona arĩa metagwo daktari wa vienyeji. Tondũ nĩ makĩrĩ arata onao. Ĩni. Rĩu friendship ya baba witũ na mchawi ũcio yambĩrĩirie hĩndĩ baba witũ arĩagwo nĩ kĩongo mũno, agĩthiĩ akĩmũhoya solution. Rĩu rĩ mchawi ũcio ekĩrire maĩ, alichota maji na kikombe agĩkĩra mosquito, agĩthiũrũrũkia mosquito coil gĩkombe-inĩ kĩu, alafu agĩkunda maĩ macio akĩhe baba witũ akunde. Nona baba witũ akĩhona piũ. Na ũhoro ũcio ũgĩthira? Akĩhona piũ. Rĩu kumania na hau akĩgĩa na trust na mchawi ũyũ. Ĩni. Rĩu nona kuma hau magĩtuĩka arata mũno. Matiikaraga kũndũ kũmwe. Rĩu nona kũu Mũkũrũ-inĩ kwĩna different villages. Aikaraga kijiji different. No tondũ athiaga vijiji nyingĩ mchawi gũthondeka andũ. Rĩu rĩrĩa yothe athiĩ gwĩ baba kijiji gĩa baba witũ rĩ athiaga gũkoma
kuru gwitu makomaga nake kuu baba itu atuaga thecio ndari no tauku wa maundu maya spiritual hindi yo ndo matia understandaga gutiari uhonokio muingi wikuo thiku ici exactly riu muchai uyu ri athie gukoma kuru gwitu gwa baba itu akoragwo na kabagi gaka akoragwo na mafuku maingi ga ku interpret stars shadow destiny shadow ni akoragwo na guo to pieces to guo shadow na ni agekoragwo na icio mosquito coils na kanyungu ru kanyungu gaka ri ni karia achai matumagira gusamon mundu yani ndiwe kana ni urona ici movie cihanaga tari jaba uria magwitaga na kanyungu magakire cases on kana maga program turire waku urona ni afundithagia baba itu maundu ta macio na ru baba itu atuaga tu no kawaida bado ni ugaga ali student wa mundu gwetagwo Shakayahe uyo Shakayahe ri andikaga nona newspaper gatheti ni gukoragwo na portion kaandikagwo horoscope area predictaga your future depending na the date of birth ke uguo and it is very demonic by the way because etomagira the spirit of divination ru nona uyo mchawiti ati atomagira hinya wa Ngai atomagira hinya wake wa ngoma riu relationship na baba itu ni athire na mbere na to baba itu mari urata mari na arata angi ari murata wa shosho witu shosho urio uciarite baba itu muchawi uyu he family yanyu kai murendana na chawi ari murata wake tondu guka itu ni anyuaga muno na shosho ucio ringi ni eguthikuria niki kiratuma anyue atuaga ni kurogwo riu nona gendaga arogorwo riu nona ari mundu atindaga kuu gwitu na riu friendship yo ni agethire na mbere riu nginya igikinya hando Ngai cio muchawi shikienda sacrifice shikioya mwana wake first born mwana wao wa muchawi agigikua na riu tondu baba itu hindi ari carpenter muchawi ake request baba itu amuthondekere riu ithanduku ria kana akimana ni akamuriha baadaye riu mathiko magigikwo riu riria baba itu athire gwitia mbeca hari muchawi uyu akirwa cigire mbirira-ini riu nona friends akigwa uru riu urata ucio githira hau na riu muchawi uyu ndarikirie wega tondu nona ni oragirwo mwana gwiciria ni ahingicanirie mathani maku mutumia wake ni akuire nake muchawi ni agurukire na agikua riu ri reto riu wi haha after miaka mingi riu mami baba itu ni ahonoka ni acemania na mami itu meko hiki ndagio na mimi ndio first born na makigia sister yakwa riu munini riu ni ndambirie turiere tu turiere riu ni ndambirie kurota na muthuri uranjira ni aunite guka witu na kaun baba itu na nani ni anionite ni kurota urarota ni kurota ndirarota na riu ndamuragia ati tondu ndonaga ni muchawi ndamuragia baba itu na ni muhonoku ri muranyitanira nake atia akatheka by the athekaga iria sarcastic alafu riu ni ndonaga ndiramurumirira itari na like I'm helpless riu kiroto riu kiu kiria kitindire gigicokera ni wi mwakana kanini hindi iyo ni urahota gutariria uhoro wigi roto ici ni ura mami wanyu kana baba wanyu ni ngomera riu hau niho manjirire ru story riu ino ya mundu ucio tondu wahe riu tondu ndama describe ire mundu hano riu nona makinjira uria gwathire riu nona ndirarota mundu na mundu wakuire tene na riu ni kwiragwo atiriri kenjuge na githungu an altar lives beyond a builder nwanyita kigongona ni giikaraga ihinda inene gukira ona mwaki wakio tondu riu nuona baba itu etire muchawi nyumba-ini yake akiambararia kigongona kia ungoma baba itu ni ahonoka ndana kifunja nona ahonoka tu no ndana kifunja riu nona kigongona giki ni kiri active na nikirenda service kirio na riri wakio nikirenda service na nikiretia new servant na magicagura we ni niyo riu marenda ndigithithie na mbere na nikio ciari twagirwo tukorwo twi very careful na maundu maria tureka tondu imagine riu nie ndatwikire victim wa maundu ona ndioi mambiriirie nako
na riu kigongona either godly or ungodly no ki affect your generation and generation to come. Galatians 6:7 yugaga atiriri mutikana heneke Ngai ndanyururagio kiria mundu ahandaga no ki akagetha. Nima na no yugite makawaganu manyu yani curses no shithia up to the 4th generation. Riu nona niki undu kia ginyirira nikio twagirwo twike very careful na ungiona any foundation yetari njega mimomore na thakame ya Jesu tondu ni kumomoka. Riu ithe gicagi tutiaikarire for a long time ndathomire from class 1 to 5 tugithamira Nairobi. No iroto ici no urarota? Ndirarota no ndira Romnya ndatiwaga no kurota ti real. Alafu ndio tutiare na uguorio wa maundu spiritual. Tutiamenyaga muturire ni spiritual na the spiritual control the physical. Riu ne twoka Nairobi. Tatariria mwireri ugo what you mean ati toru ni ringi matariria wega ati nikiri matariria wega muturire life is spiritual. Ugo ni kwene atiriri mundu ni arithi yake ino akoragwo ya mwiri na ni urithi yaku ya kiroho. Maundu nigetha ma happen thiini wa thino ya kiroho mamba ku download thiini wa spiritual realm then maka download thiini wa thi ino. Na nikiragwo nikaba ohio kana uhore spiritual life yaku ndingituika empty. Nima gutire vacuum. Gutire vacuum. Riu ithe nitoka Nairobi na guthie na mbere na guikara ndi muhonoku ndarikia class 8 ndathie riu secondary. Na riu nona ndiri o muhonoku ndathie secondary riu ngikingira CU na ndaikara ndi form 2 ngithurwo ta CU leader prayer coordinator. Alafu ngingira ina group ya mahayataga prayer warrior bado gicagurwo ta munene ku. Riu guko cukuru ri nikuo gucemania na devil's agent. Kuri arutwo matumitwo ku mari na mission cia ku initiate ciana iria ingi ku initiate arutani na nginya kuma sacrifice. Good. Nyitire hau nigetha riri muciari wothe uratirora haha because these are running session ati ungiakwe mwana waku foundation ni njega athi secondary ni ukareherwo kindu kingi ga kumakia ni kwenda tumai twa ndimu. Okay. Ni tuguthukagira. Acha thengio. Oni uguo ni twega muno tutu ni twega muno na igwo uguo no tuige hau na Samu gatwethagira kametha tondu hare hena kametha ungio hare ure haha ebure ta iyo kameza Riu ni twa ndi high school no athi we form K ndaigerio icio in leadership ya CUD form 2. Riu nona nirio ndambia ku encounter cio devil agents. Ukumaruta ku maroka tondu nona ni ndiratongoria mahoya ni ndari kugu we niwe target ndari target tondu ni monaga tondu ni nda mobilizeaga andu kuhoya muno. Riu in that group riu your prayer warrior twa in a week twa fastaga maita meri na tokeraga o thaa kenda kuhoya. Anona twe students riu nona ni turathukia missions ciao ni twathukagia missions ciao muno. Riu kuri aria mokaga ta target kuni target na kuri aria mokaga ndi mahoere mari genuinely marenda kuma ku na niĩ ndakimahoyagira ni megukuhe uhoro ucio pio megukwira atia. Riu kuri umwe wanjirite a sacrifice te baba wao. A sacrifice te baba wao na because of that ena kiria muno ni agete bia muno. Ni wake na handu akuigirira mai. Thengio muno. Ari na bia murutwo ucio akoraga nona riu box ici cia cukuru akoraga mbeca ciekiritwo ku agakora ciekiritwo no ndoi kuria ciumite ithu tutioi no nona we ni aramenya tondu wa kuria ri alafu ithu tukiria irio no menya hindi high school irio cikoragwo uguo titire njega we ari na powers ya gucicenjia akaria kindu kiega na ithu tutiona ici ni njamba kana uhoro wa matahe uhoro ni njamba kana uhoro wa mapio Rinye ko murari akatheri birari akaguku na ithu tutirona rona kuri hindi cukuru gutiari andu othe aria meyogaga na mai mahiu mari na special cases aria arwaru nona aria angi meyogaga na mai mahehu weri ari na kamugathie kamugathie kaure agaikia mai-ini ri makahiuha riu we ari na special privileges iria ithe tutingia korirwo nacio na ino no ihota ku initiate ciana nyingi kuingira maundu-ini ta mau
pio. Alafu rĩu kwarĩ na ũngĩ rĩu ũcio aingĩririe class 2 rĩu agĩkinya kũu high school arĩ queen, arĩ level of a queen. Rĩu ũyũ arĩ Mistress tondũ akoragwo kĩrathi na toro at the same time. Nĩ wanyita? Kũrĩ mũthenya kwarĩ na commotion kũu cukuru mũno. Rĩu nona andũ nĩmoĩ nĩ niĩ ndahoyanagĩra. Rĩu andũ mokire matengerete kũnjetha, woi Faith kĩrathi na arĩ toro. Na nona niĩ kwĩna mũndũ wathiĩ rumu wa mũkore toro. Amũtiga kĩrathi na nĩ amũkora toro. Rĩu nona ona ti ũmwe rĩu maratinda magĩthiĩ magĩconfirm kana nona andũ in that kingdom no mahote coexist in two places at the same time. Rĩu ũyũ niwe ũyũ rĩu queen niwe wa rĩu kĩrathi karĩte ũguo ahoreire agĩthoma no toro no bado toro. Hai Jehova ũmũthĩ nĩ tũkũigua ndeto. Rĩu ũcio nĩ endaga mũno ndĩmũteithie aume kũu queen. Ũrute queen atĩa we? Niĩ aheaga ma story ma ũrĩa aingĩrire kũu. Akwĩraga atĩa ta tũhe rũgano tondũ woka? Aingĩririo nĩ baba wao na tata wao. Na family ng'ima yarĩ kũu koguo we ndarĩ woika. Arĩ na backup ya family yake. Na nona rĩu okĩte gwĩka mission icio ndakwĩra cukuru. Na nginya rĩu ngwĩciria ona no makosaga cukuru itu yarĩ na lesbianism nyingĩ mũno, maũndũ ta macio masturbation andũ pornography. Rĩu bado nĩmokaga kũrĩ niĩ ndĩmateithie. Na nona niĩ ndiarĩ na knowledge no nĩ ndakĩmateithagia through just kũmahoera the power of the Holy Spirit. Na nginya ũratũ ndiamekaga deliverance. Nĩ ndamekaga na ti atĩ nĩ ndona maũndũ macio mũciĩ. Niĩ ndafurufiraga tu ũrĩa Bible kiugĩte, in my name you will cast out demons, lay the hand on the sick. Rĩu nona rĩu njũrie atĩrĩrĩ, no maybe you have such information nĩgetha mũndũ atuĩke initiated nĩ process ĩrĩkũ ĩhũthagĩrwo? Nĩ kũraringana tondũ nĩ kũrĩ two types of agents. Kũrĩ arĩa maingĩragio matakũmenya. Tau niĩ wagacunguru manjikarĩte haha ũguo ngĩthekera kwĩna mũndũ initiate atĩ God iranda ibono. Ndakwĩ ro ũingĩrio ũtekũmenya. Kaĩ ndaingĩririo atĩa? Nĩ ũkũhe rũu. No ingĩrio ũtakũmenya na kũrĩ arĩa maingĩraga makĩmenyaga. Haya, we tondũ ũgũtwĩra ũrĩa ũingĩrio ũtekũmenya, ũyũ ũingĩgirie ekũmenya gwĩka atĩa? Rĩu kũrĩ arĩa matwaragwo nĩ andũ arĩa makĩrĩ kũu na kũrĩ angĩ ma-initiatagwo through nginya iroto na there are various ways. Nginya rĩu nguga atĩa kwĩna nginya nona secular music reke njoke atĩrĩrĩ nĩ ngũka kuelezea baadaye ũrĩa ũngĩtuĩka victim of the Marine Kingdom. Rĩu nona ũyũ nĩ ndĩramũhoera na ndiĩ na knowledge enough ya gwĩka deliverance. Rĩu ndamũhoyagĩra no ngoma cigoka cigacoka baadaye. No anyita? Alafu nginya ona ndagĩaga attacks mũno, ndatũraga ndĩ mũrwaru tondũ nĩwona nĩ ci-revengeaga. Ũngĩkorwo ũtarĩ na cover na ndũrĩ na experience enough nĩ marĩtindaga magĩkũgũtha. And it is always said angĩkorwo we ndũrĩ ready gũikara mũtũrĩre wa mahoya, do not start. Tondũ ũngĩthiĩ gũtũra Saitani kara ritho ũcoke ũke ũkome egũkwambũra ta hiti we. Nĩ ũkuona ũrĩa ũkuonio. Nĩma. Rĩu ũyũ queen nĩ okire mũthenya ũmwe akĩhoya 20 bob na thaa yakwa. No we nĩ queen. Nĩ njũĩ nĩ queen. Rĩu ahoya niĩ ndiatindanĩrĩire, twahingaga cukuru ona ndiamũrire nĩ ciake agĩthiĩ nacio tũgĩkĩhingũra cukuru tũgĩcoka cukuru. Rĩu niĩ twacoka cukuru ndĩrona queen aranyona akora. Rĩu ngarigwo karĩ kĩnjĩkire. Twacemanio agathiĩ route different. No we nĩ ũmenyire? Nĩ ate? Nĩ ũmenyire nĩ queen? Ĩthĩ ndani confess ire nĩ queen. Nĩ ũkwĩra andũ. Okay, arĩa twakoragwo nao mahoya-inĩ nĩ moĩ. Mwainũka mũciĩ nĩ ũkwĩra aciari? Nĩ ngũmera. Nĩ ũgũcera na pastor? Tondũ gwitũ kanitha matiarĩ na experience ya maũndũ ta macio. Rĩu nona nĩ agĩthiĩ na thimũ thaa yakwa na 20 bob nĩ twahingũra cukuru aranyona akora. Mũrata wake nĩwe ndamũririe karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Akĩnjĩra Faith nona icio indo acioire agĩthiĩ nacio into the Marine Kingdom. Nĩgwĩtia tĩtio nĩ mũnene wao. Tondũ we nĩ ũramagia gũkũ.
Riu mendaga matumire icio as a point of contact ku initiate ku nie ku ni initiate. The lesson na nĩ wega ũgĩtaraga andũ kamera atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ Saitani akahota gũkũhota na kĩndũ gĩtoimĩte moko-inĩ maku. Nĩma. No nginya na nikio twiragwo sometimes tutira tutige wega gutinda ukihe andu mbeca kaci ukamaneaga uguo kimanena gukuo na contact ciaku na nguo ciaku ciakwa ati no cio access on mundu oro wothe. In this kingdom no nginya ikorwo hena kindu na nikio aretio tha na agetio mbeca ciume moko-ini make anengere uyu as a point of contact. As a point of contact. Nigetha riu makona legality ya riu kuni attack. No riu nona ni acitwara kou akero ndangihotana nanie tondu ndiahingurite mirango nona riu ndaikaraga righteous life. Good. Another thing no tondu ndandikire ro mwarimu gutire hindi Saitani agoka muture-ini waku utamuhingurire murango. Nima. Na ndukanahenio ni mundu ona kuwiguaga ati jeans ati ni cirahura andu itimahuraga oro uguo ungithio morie ni moe uria ciingirire kwao. Nima. Kwina legality. Kwina legality area yo koguo we no we uhingura mirango ya Saitani gukugeria ndeko guo ni tondu ni na understanding ya maundu mau ri wagwetaga point ingiota kumera ri ngamera ni ureka wega muno riu nona ndwetikire ni njeragia waganu Ubeya atiriri gutire mundu ungiota guikarira giti giki utateithitio ni Kristo. Nima. Ndungiheo andu makumagire thutha utai na kigongona kiria gikwaragiriria. Nima no nginya ukorwo na backup strong. Na backup. Riu ni aremwo tondu ndihingurite ki mirango ni ndahoyaga muno na bado ndari na backup ya aciari. Aciari akwa ni mahoyagira muno. So ni wega muciari kuhoyagira mwana. Ukamuhe cover. Riu ni maremwo no akinjira atiriri uyu muiritu uga ni aremwo niwe no matikuaga ngoro after uma cukuru no magakurumirira. Riu ni ndarikia cukuru ndina gaka ka excitement ka citizen no na kauga test ka liberty freedom ka freedom. Riu ni ndathie muciiri ndiaingiranire na aratega nginyitana na arata matari ahonoku manyuaga ki na no akimya Bible ni ugaga bad company corrupts good morals. Alafu riu tukihitania na mami na baba imurania ki turania riri nona gicagi kanitha ria twathiaga ri metikitie gwikira mifuto kwihaka Cutex ni mehia. Ithuĩ nĩ twathamĩra Nairobi kanitha the same church no anyita no rĩu kũu rĩ tũirĩtu nĩ tũrekĩra mĩbuto kĩ na tũtirerwo kũu nĩ mehia no rĩu ababa marenda kũ retain maũndũ maya ma gĩcagi na nĩguo tene andũ arĩa marekĩra mĩbuto tene maroneka atĩ mũndũ ũrekĩra mũbuto nĩ maraya gĩcagi. That was the notion kũrĩa gĩcagi na nona Nairobi gũtiakĩrĩ na maũndũ mau rĩu ma retainire kĩũndũ gĩkĩ gĩa gĩcagi rĩu niĩ na niĩ ndĩrenda kũhana ta tũirĩtu tũrĩa tũngĩ. Rĩu tũkĩhĩtania ngĩthiĩ ngĩetha mũbuto harĩ mũrata wakwa ngĩthiĩ njĩkĩrĩte mũciĩ baba witũ akĩnegena mũno akĩnegenia niĩ ngĩrakara ngĩũra for 3 days. Rĩu kũrĩa ndathire rĩ rĩu kũu nĩkuo rĩu nda introduce-irwo njohi kũrĩa mĩraa alafu rĩu baba witũ makĩnjetha na makĩnyona ngĩcoka mũciĩ after 3 days. Rĩu gũthiĩ mũciĩ rĩ ndathire ngĩra baba witũ niĩ baba witũ ndĩranyuaga ngarĩa mĩraa ndĩna thikati koguo nguo ticio cingĩkũgirithia kwĩhia. Your relationship with God nĩyo kũgiragĩria ki kwĩhia. Rĩu nona niĩ ndageragia ku prove a point mate mĩbuto ti mĩũru na ndiamenyaga the extent ĩrĩa kũndwara. Rĩu nona niĩ ndahingũra mĩrango through rebellion harĩ aciari ndaingĩra mehia-inĩ aya mabundithia kũnyua ki. Rĩu in that process rĩu nĩho ngoma ahotire kũ wahingũra mĩrango biũ gũtirĩ mahoya gũtirĩ ki backup ĩrĩa ndarĩ nayo nginya cukuru ya kũhoyaga ndĩrĩho. Rĩu ndambirie kũrota ngĩambia kũrota andũ makĩnyingatithia by the way ndaingatithagio hĩndĩ ciothe ũrĩa ũkĩraga ũkaigua ngoro ĩgũthĩte ũkona hei ĩyo kiuma kĩroto kĩama. Alafu ngĩrota bado meretie nyoka we ũkameria no ndokĩrire ngiuga ai kiu it is not possible. Alafu rĩu ngĩambia kũrota ngĩona ndĩratiga mwĩrĩ ũrĩrĩ alafu ngona yani ta fei ĩrĩ kwĩna fei ũyũ ũrĩrĩ
na niĩ nĩ ndathiĩ o to ri ungi o to uria wari kuria thukuru rĩu ĩyo ĩtagwo astral projection soul yaku ĩkauma harĩ mwĩrĩ ũka travel wanyita no andũ marakuona wĩ haha hau no nĩ ũthire rĩu niĩ ndonaga tũrathiĩ na andũ iria-inĩ tugathiĩ tugaikũrũka maĩ-inĩ tugaikũrũka tugathiĩ rĩu kũu kwahanaga ta mĩcemanio alafu kũu mũrarĩa nyama cia andũ thakame rĩu niĩ ndokĩraga ngatua no iroto bethe ndiamenyaga ni serious na nĩkĩ andũ matiagĩrĩirwo kũignore iroto. Yes, nĩ kũrĩ 3 type of dreams, nĩ kũrĩ soul dreams, nĩ kũrĩ cia demonic, godly. Rĩu ici cia soul nĩ ta rĩu nona tũreka show no urote tondũ nona tondũ tũkwaragia ndeto icio na rĩu nĩ kũrĩ demonic. Rĩu teno gĩkĩ nĩ demonic ndũngĩrota ũkĩrĩa nyoka na indo andũ kĩrĩa nyama na thakame, that is very demonic. Na warota indo ta icio wagĩrĩirwo gũkĩra ũgakanja na tiroto ciothe cia irio njũru nĩ kwaringana na the mood of the dream. Ũraigua atĩa wokĩra wĩ mũmaku tondũ nona Ngai ndagĩkoragwo na spirit of fear na kĩa Ngai wĩiguaga wĩna peace. Alafu the location wĩkũ rĩu ta rĩu twĩria-inĩ kĩu how godly is that? It is not godly. Alafu the action nĩ kĩĩ gũthiaga na mbere tondũ nĩ kũrĩ rĩu kũrĩ iroto ingĩ njega in the dreams ta rĩrĩ rĩu nona imagine ũhonokete afu one ũkĩrĩa bones rĩu nona rĩu nĩ ta kuonania celebration nĩũratuĩka mwana nĩũrakũra rĩu no ũhote kũrĩa irio yani ume grow. Alafu nĩ Bible nĩ ugĩte will dine with kings nona tau no ũrote metha-inĩ na tongoria bas no tau ni maita maingĩ mothe kuma ndĩ mwana rĩ ndũrĩte ndotete tũkĩaria na thamaki ma president tũkarĩa namo tau kĩroto kĩu gĩndaũra nĩ takĩ. It is greatness ona nĩ kĩhanĩkĩte tũtikuonaga kuma ndĩ mwana by the way ndindaga na ndĩnyonaga na wonao it is greatness na ndũngĩrota na andũ akuge kĩu nĩ godly alafu rotage na ũgĩkomwo na nĩ andũ na spiritual husband, it is not godly. So warota anything bad uga cancel tondũ tuga the how can you cancel cancel atia wokĩra ũgetigithũkania any covenants, any demonic covenants ũraingĩrio you cancel it in the name of Jesus name. Uga flash out any poison tondu nona irio icio rĩithagio cikoragwo ci demonic nĩ ta poison ũrekĩrwo kũrĩ andũ marĩaga ithio iroto-inĩ makarwara kuma hau kũrĩ andũ magĩire mĩrimũ na kũrĩa na nĩ spiritual. It is spiritual. Alafu makũrĩithia rĩ nĩ mahanaga ta makũmark demonic marking nĩgetha makahota gũkũmonitor. So nĩ kũgucĩria maroka makũgucĩria rĩngĩ moke magũingĩrĩtie thĩinĩ. Yes. Rĩu the spirit controls the physical. Ndũkaignore iroto. This is so deep. Rĩu rĩ ũkũingĩra atĩa? Nĩ ndambia kũrota ndauma hau nĩ ndathiĩ high school nĩ ndathiĩ college. Rĩu ndathiĩ college ndathomagĩra medical lab. Ngĩgĩkora rĩu kũu rĩ nona nĩ ndaumire njĩra-inĩ cia Mwathani ngĩgĩkora kũu kila mũndũ ena boyfriend girlfriend ona niĩ ngĩetha wakwa arĩ nurse. Na rĩu ona okorwo nĩ ndagwĩte rĩ ndiaingĩrĩtie na maũndũ ma gũkomania thaa icio ndetĩkĩtie bado nĩ mehia no rĩu ndaugaga as long as there is no penetration macio mangĩ kũhagi gũkisi gũchumu icio nĩ wa play icio ndoĩ ti mehia koguo nĩ ndekaga nĩ igũgũkenia mũno na tũcio ndĩwete kirementi ũrahe nĩoĩ okay rĩu ndĩrĩ o kũu rĩ so I had a dream ngĩona ndĩna kana then mũtumia ũngĩ mũthaka mũno agĩoka akĩoya kana kau and I thought it was just a dream and then after 1 month they pregnant yauma kũ na ithuĩ nogu yani kukares nini gũtirĩ penetration no ici mũthako wa juju no nĩ gwagĩkoragwo na ejaculation na rĩmwe mũkĩrĩ naked something like that rĩu ndĩna stress rĩu no ingĩra session-inĩ ya mama mũrĩ gũtirĩ penetration nĩ kũrĩ kũhutithia gũtirĩ maũndũ maingĩ you know that is my we ti ũroiga nĩ niĩ ndĩroiga na no menya andũ ethĩ kwanza kanitha ũguo nĩguo mekaga nĩguo meranaga marauga penetration nĩyo mehi rĩu nani nĩ uguo nĩguo ndeji justifyaga niĩ gũtirĩ kwĩhia njĩkĩte tutikomete nake rĩu no after 1 month they pregnant how okay according to medical sperms no she swim
no yogo That is very true. no si swim that is one a possible reason. Another one ni kuri andu magiaga nda cia maroho, they are spiritual pregnancies. And in Germany tena andu aingi after I shared my story andu ni kumira mataumagira ngugi mundu ena nda na ndoe umiranire nako na kuri amwe macigiaga ingi cikauma. Yeah, life is spiritual. Riu ni ndina nda ndagia stress muno ndona Ngai ni amenete ngarigwo ngwira mami atia urera Ngai ni amenete no kihutithio urahera gukenda riu ti uria ngoma agikuonagia wona tondu nona ndokiuga ati ona tikaba ingira gikirio uguo. You are right, yes. No menye spirit urenda gukumenithia Ngai nima ni ahunjagirio uguo na nginya riu ndangija kwiyuraga. Actually ucio boyfriend angorire ndugamite ngorofa-ini ngienda kuruga akinjira ona ndamiregire by the way no riu tondu twari in medical field umeruta na tugietha ndawa icio cia abortion no ni ndetigagira muno kuruta ndeo tondu ndo bado ni mehia ndonanga ni kuraga ndiroraga. Riu hari muthenya umwe akoragwo hostel different na ni hostel different tugithie gukoma kiaidia gigiuka na ni njui kiaidia giki kiari kia ngoma na nikio kuri meciria ungiciria wicirie ni uria ciria na tu weo ni idea uraheo uria Ngai angikuhe idea yake business kiega idea ya solve mathina wina mo ngoma uguo niguo ekiraga my ideas. Riu nie nona ngimwira atiriri bethe kuri andu cukuru mendaga kunyingiria kwa ngoma. Riu nie ngwika atiriri nguingira kuo na ndimahe kana gaka nona nguingira kuo ndimahe kana gaka ndirauga uguo tondu ndireciria ndaingira kuo ri mako like magic makuruta ndeo magically yani ndireorera tu haria ndwenda ruo ndenda ruo na tuwe waruta bas na ndenda giconoko wa gia cieri yakwa na nona I was yani ona ndiwe kiendia kiumanire nako. Riu boyfriend ucio wako ni amakire muno akinjira Ngai fe urenda atia ngimura anyway I was just joking na story igithirira ki how no riu ri what people don't know spirit realm do jokes as long as umesema waugo uguo they take what you say serious. Ona ira is Proverbs 18:19 to 21 nugaga atiriri mundu maundu maria aragia ri ni mwaturanagia namo na maciaro mamo no nginyawe amamukire. That is what the Bible says. Nima whatever a tongue confess you possess it. And the power of life and death lies in the tongue. Nikio mundu ni agirirwo emenyerere miario ira mundu aragia na nona nginya Ngai ombire thi na ciugo ona Ezekiel ro prophesy to the dead bones na gishicoka muoyo. Riu wa professor ga maundu negative riu ni nda confess kiundu positive negative na nona kuri maroho makoretwo makinjetha na ndukarigana no kwena kigongona kia mucii kiranjetha twakona nikio kiaheire idea icio njuge uguo na nikio wona sometimes ni take advantage ri ungeithia mundu muri uhana atia no kungangana ndirangangana ugutoro ngangana nginya ria Jesu agoka nima no uratindika kidiki ki uratindika. You know, sometimes you know uhana atia Ngai ni akoretwe mwihokeku. God has been so faithful. Maundu maragutwarithia atia ni mega because ora prophesy maundu maria meho because what is faith witikio ni maundu maria merigirirwo kamona ata meho nima tindira host show uguthi atia riu ri ndakimura ni jokes na ndathie gukoma hostel. Riu ku hostel twikaraga nona double decker twikaraga ka room na a friend no ndakiri kuo muthenya ucio ndari woika. Riu ndathie gukoma ri ni ndaigurege presence kiingira kirumu rumu iyo na ngigwa tadarera yani ni kama nimefloat rera ini ndarutwo riri ndafloatithio na sasa in that presence kuri miario kuri mundu aragia akani make jokere uria arauga yani ndari tarere nitakuhetithio rehethithio na ndire na say nitakanua gako nitandari overpowered nitamani controlaga tondu ndekaga like I was not in my real sense. Makauga nindetekera kuingira kuu kwanyu ni ngumutungata ni nguingiria boyfriend ni ku sacrifice mamu wa brother yao ni ngutuma andu aingi backside kanitha-ini ni ngutuma destroy arume. After riu maundu macio ri ndauga maundu macio presence kiu gigithira
gicokorere riu ndacokorere ni ndetigirire muno tondu ndarigagwo ngai ni kuronda kanima riu no ndodo wa kumaka muno ri ngiririkana he mwiritu twakoragwo nake high school we ndagwite arugamite na mwathani ngiona reke ndimuhurire ahe solution ngikimwerezera undu ucio ahanika akijira feiti to cio kiragwo rucio gathie gwi pastor umwire uhoerwo alafu ngimwira bado de pregnant na ndirenda kuruta ndeo akijira ndokarute ukahe mwana ucio wa mugia ni ndiri mureraga ni ngamurera na ni ukamuoya wa mwenda in future alafu ni ngwira mamu wanyu na ni ahuriria mami akimera de pregnant na mami makihurira makijira ndokarute ndeo nitukurera mwana alafu sasa the following morning ndathire just a random church nona ruko shukuru kule kanitha ndaigwaga muhunjia arahunjia kiroko ngithie ngirete ku ngimura muhunjia ngimuhe story yo arahanikire hwaini ya ku floatithio na nginya ngithie na ndawa icio cia ku abort ngimutigira no ru pastor cio ima da understandire ndangĩenda tingi mako understandite ni ndangĩhota in fact sorry to say this maybe even 70% as you know they don't understand na cia 10% me ku thĩinĩ exactly koguo andingi muno sometimes don't go to any church just because that you know the name of Jesus ikigwetwo uguo some of them they are using demonic altars ku attract nigetha uthie kuugo nigetha gu save on ibesa story for another day. It's very true da understand no ni ahoire no ru tondu da understand gutire kindu ateithirie riu ni ndaiguire na andu mono mone ndi mwaganu na ni ndira understand me am understanding na no guteithie ume thiini wa mundu ta mau don't joke ti kwigana ndiregana ni ritwa ria mwathani ndiraagathiriria hallelujah riu ni ndatigirire guikara hostel ngigetha kundu rento na murata wako ni ndonire ni makungora ringi riu na nona bado ndi na nda tugithie na murata wako tugikombora nyumba murata waku ni muiretu tukigura mattress toigaga thi riu hau ni nginya ni hakinya handu twathie riu attachment thibitari fulani riu haya muthenya umwe ni ngugi ndokirire ngikora ngomete murango-ini ndakomire orire riu ndi murango-ini riu ni ndirarigwo ngiukirie murata ucio wako ngimwira riu no urandwarire murango-ini tondu onoko ni kugwa ri no kugwa hau no ndi murango-ini riu alafu ngimwira na ni rita ri wokira wakora i murango-ini fio ngugi ndekorire ndi murango-ini na ndiwe ndathire atia kou na ndiwe niki kiahanikire utuko ucio no ni ndekorire ndi murango-ini riu ndokira ndamwirire kuri ule ndaiguaga we pregnant tari na muoyo thiini waku ngimwira ndaigua yo feeling no akijira we sawa gutire nduraigua ruo okay ngimwira ndi sawa akijira ntugithie thibitari attachment tuthie na mbere na wira riu twathie twakinya thibitari riu hau niho ndambiriirie ku bleed riu ngiona yo ni serious riu ngithie kwi ndagitari ngimwerezera ndi pregnant ke ni ndira bleed akindoma scan na kari kana kama agikinjira in case ngihelp total bed rest akijira in case of any complication joke mamenye ni atia riu ni ngiwasen ngithi na mbere na guturwo ku bleed muno riu ndathi makinjira iyo ndani ya uma tondu nona yumaga na clots ke makinjira riu no nginya mathambie riu ni ngigitikira guthambio riu ndarikio guthambio ri ni ndaiguire gipawa kingiona ngikierezera atia ndaiguire kihinya kia nyingira rimwe hua nginya ngigwa ta njuire yakwa iraruga wagithiire vo ingi nona ndirainicietwo thicio na ni ndainicietwo with blood covenant ni nuingira thiini wa blood covenant ni kio riu ni wathie ngathi ingi niguo ni kihinya kia nyingira na nona ni ndarotire ndina kana ko ni mutumia muthaka muno yani they ma programaga muturire-ini wakwa ndigo we nduramenya no ni ura programwo because contact yaku ni waneanire nima na ni hingurire mirango riu uyu mundu mutumia ukuoya mwana wakwa ri hindi yo ndikumenya no ari the queen of coast riu ndio kana nieleze Marine Kingdom ha kana jereze baadaye tutaririe riu ri when I talk about the queen of coast ni munene wa the Marine Kingdom. The Marine Kingdom ni one of Saturn's department ya mai-ini no yo ni munene wao kukore 3 kingdoms ni kuri ya thi nyumu ya riera-ini na riu ya mai-ini riu
riu twaria mari no ya maini na in Genesis 1:28 Ngai ni atuhete dominion over the birds of the sea riu niyo ya Ngai ni atuhete hinya na wathani birds of the air, the seas in the fish na ginya guku cia guku thino riu the queen of coast ni fallen angel nona shaitani riria ari kuria iguru atere mushore ndokire oika kuri aria the third aria ma rebelire na shaitani maikurukirio nake riu queen of the coast ni fallen angel na ni muthaka muno na ni mermaid wamuonire we ni mermaid half human half fish toto tu ni wonaga mermaid tijaba ni cikoragwo ni demonic it is a world that exists, a spiritual world that exists. Na ndauga ni muthaka muno na ni mutumia umwe wa shaitani na ni amenete ihiko muno tondu nona ino ni kingdom ra ongozwo ni mutumia no kwena athuri kou ndugatwe gutiri athuri riu endaga ku attack the original order of God uria muthuri niwe head riu empower atumia do nona teno feminism empower togu ri kwina ma lesbianism bas no rehete icio ma lesbianism ke na compress boy child mono na ndo kugaga I don't care marriages in that scam exactly so ati they jere uso ku social media ati ni no digare na wa bless wakwa thie joe oge and I don't care no ukoragwo behind maundu ta macio so the Marine Kingdom is kuona ni uru muno kuya muhiki ugatwara Mombatha ati na ni muhiki wa mutwaro mai-ini kuria queen yari nima riu riu ni ndakirotire ngitwa ni jokes ni ndaigerio kou there is true blood covenant riu kumania na hau ni ndacenjirie muno ndacenjirie in a way riu ndire ginya na conscious ndireka mehia like mundu ria ahoyagira andu cukuru tha icio na ndari na ungai thiini wake ni athira spiritual life yake yothe ni athira riu ndathi irafu-ini ki alafu mundu athia na uguthi na bitterness njoru muno tondu riu ni kurigwo Ngai akurekereria atia riu ndari ndiendete Ngai at that point riu ndikarire college yo ndari ri yari gicagi ngithamira riu college town center riu no akiona ko irafu cia town uria cihana riu ngithie nginyitana na company ingi njuru makiria ya guthiaga irafu every time alafu riu ri uyu murata uyu wanjiriria ni akunderera mwana ri ni introduce ile group ingi ya mahoya ona ndi uguo ndugatwe ndiathia kanitha ndiatiraga kanitha by the way gwiciria ni mahoya ma mami aki introduce na group ingi ya hoyaga muno in a month the last week of the month twacemanagia kesha kwa mundu kuhoya riu ni ndathiaga tete ndathie kuhoya in fact ona ndio ndathiaga gwika ate tondu ndakoraga nie ngomire ngageria kuhoya no kuyun ta ithuĩ nĩ tũrĩ prayer group gũkũ na nĩ ngũmi introduce haha soon and very soon every Friday of every month nĩ tũthiaga mahoya ithuothe tũthiaga na kagoni tũgathi tũrĩ ithuothe andũ tũgathi mahoya ithuothe tũkahoya na tũgathathaia rĩtwa rĩa Mwathani we are planning on how honorary uka mitambo-inĩ live because it's a very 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 great fellowship amen riu ni no ndaigerio ndiahotaga kuhoya ndathiaga gukoma na kuri rimwe makuhoya muno nginya ngagwa ngerigwo na anytime mageria kuhoera gwakoragwo na distraction utakore hindi mathire kuhoera murevi na ndiumire nako akimera murahoera mundu murwaru mutirona ni gukua arakwa mutimutengeria thibitari so in that group kuri andu mamenyete ndiri sawa no kuri aria matuaga tu it's just normal group eno ni magubanga guthie Isiolo mission murata wakwa akihorera mami akimwira hefe ifea tuthie ama mine mamenye ni monete ure jejetie pio riu ni amuririe inywe murathie kuhoya na kuhunjiria andu no kunyua athie gwika atia riu murata wake mura ndungihota kumenya niki Ngai agwika riu reke tuthie nake mami akindehera fea tugithie Isiolo twakinya kou twathire kanitha it was a church service yari utuko twakorire muhunjia kihunjia ni ndathire ngikara backbencher na thimu ona ndie kwa hunjiria atia riu after muhunjia rikia kuhunjia ri ni aheirwo a word of knowledge yani
nta revelation ya mathina ma andu ku magetwo hau mbere makahoerwo riu gikinya time yakwa gwitwo ngitwo ona ndeiguaga augaga mundu urathumbũrwo ni nda muno akani describe ndiraigua ngwiciria niguo ndarianagia maindo maingi ma that kingdom ndari na thina wa nda ndathumbũragwo muno ni nda riu aria twari hau nio manjirire Fei ni uretwo mbere umira ngigithie ni ona ndathie ona ndie ndiretirwo ki no ndiekinyire ngugi hakinyire handu ngiona pastor ucio atuika mwaki ni after that no kugwa ndagũire ngĩambia rĩu kũrora kũuta nyoka rĩu nĩ njambia gwĩkwo deliverance marageria kũnyita ngoe hakuhĩ andũ 10 othe hamwe ngamaikia igũrũ o we na mwĩrĩ ũyũ imagine no amenya ũrĩa ngoma cirĩ hinya no tu weũ wĩna maroho ma ngoma thĩinĩ waku nĩ ta ũrĩa warĩ mbĩrĩra-inĩ ũrĩa watuangaga nginya mĩnyororo rĩu rĩrĩa ndacokire into my senses nĩ ndamakire mũno nukurigwo ai ni ingihura andu atia ndirathie ta nyoka atia riu muhunjia ucio niwe wanjirire Fei niwe ingiririo kwa ngoma no ririkane iretu aria wahoyagira high school acio niwe makuingiririe riu ni ngimaka nona ni ndikumenyaga ndiratungatira ngoma riu ku after those prayers riu ni andu acio mambiririe kunyumagirira manyumirira matari ciongo makajera gutire kundu ingithie no nginya fulfill mission yakwa ana nginya ni matumaga ngwe go faint ni nda faintaga muno ku tulio ku mission na muhunjia ucio ni athire kuhunjia kundu kungi no muhunjia we na understanding ya what you are going through nginya ni nda faintaga ngari igithie na mbere guthiaga atiriri ngoma ndendaga andu maume kuu endaga ungiuma kuu ngi succeed kuma ni itha kugurukie kana kurage riu nona haha maratuma ngwe ngari igithie na mbere niguo ngwe ku cut short iyo deliverance riu kuu Isiolo ni ndonire mutumia mukuru muno wa Joy akihoera niguo riu kiu ki fainting igithira na akinyumiria kijera Fei maundu mayo ragerera Ngaiti ate ni akumenete ni oka gugutumira muthenya umwe na kijira mutore waku ni ugacoka sawa nginya ni ugoka gwika uhiki no riu at that point ndingiereire maundu ta macio riu ni twarikia mission ni twacoka mucii ngitua riu that is the end of it no ndathire na mbere na gutomentwo riu ngokaga ngahurwo ngatandikwo ni marani threaten ni uragutandika maroho tarona taru thaici ukaigua wahurwo riu rauga atia ngaguthwo ni ihiga haha pio ngaiba na ndurona no urarikia riu ni manjiraga tondu ndari hakuhi kurikia cukuru ni magutuma nguigeranio na nginya ngaiba maguru makambia gutura na gutiri undu ngwikite riu nginya ngaremwo ni guthie cukuru yani ni mangire muno riu ngihurira pastor ucio wa Isiolo akenjera nigetha nduike delivered riu thie prayer center fast for 3 days ni gucoka sawa riu oyo murata no tuguthie nake yo prayer center riu twathie kuuri ngikora presence ya Ngai yari nene muno prayer center riu nginya riu ndaiguaga so uncomfortable ndihotaga nginya guikara church service ni ndaiguaga so uncomfortable ndaiguaga kuharagania kila kindu kuu riu ngimwira andu ari kuri pastor wa kuu prayer center ahoere nigetha at least hote go fit riu twathie gwe pastor ndari very honest ngimwira kiria giothe ndiragerera no anjirire no hoire mahoya matomba deliverance ku mekaga wathie irathi cia 6 months riu ngimuria muhunjia mieri 6 andu amatigokorwo manina akijira matingithia against the rules cia prayer center na akindiganiria uguo riu ni njoke church service tondu yari compulsory ndirahota guikara kuu riu hau niho ndaiguire mwario wa njira kuri uria ingika nigetha fit in that prayer center majirire create a demonic web ya ku block the presence of God na da me created through nita meditation modern spiritual nita meditation no create a web ado magetiga riu ku worship in truth and spirit ado makiboeka ado magikoma praise and worship kiboeka riu ngaigua riu the place is okay mwaki uria uma kuo kihora riu nginya ngikoma na muthenya uyu riu nwambia kuhuthika muthenya uyu ngiri andu aria twari nao Isiolo ni mokire prayer center na makihoera ngimathaitha biu mahoere makihoera riu ngihota ku fit nginya riu thiko icio ithatu cigithira riu ni ndacoka mucii ndatuaga maundu ni mathira
torment cigithie na mbere mami morona uria ndirathinika makinjethera muhunjio wandeithagia riu gwika deliverance riu ungi wa mucii aetagwo Pastor Nyoto akindeithia ku denounce icio covenants no uria hoera noguo ndiratakwo riu hagikinya handu ngiraka ngiuga Ngai ndanyendete arakiaga kuni protect niki kai deliverance no ya nene hatia riu ngiuga riu nie Ngai riu gutungatira ngoma riu ngimenyaga riu ngitikira gutungatira ngoma riu ngimenyaga riu from there ndarotire it was a dream but it was real ngiona twathie India riu ko India kwari na group sex group sex ado ma komana kuri mathiri sama 4 sama 5 sama 7 sama riu mari aingi kuma no ni wega kumamenya muthikiri no wega kumamenya ta riu tha ici ri ona ure mono kukamenya ni kuri maundu ta mau tiga gutinda mukio andi mundu mwaganu ndagara ta ingi amenya ati riu hau makomanagia kou ithuere ni kiroto-ini no ti kiroto ni tatwathie na astral projection through astral riu mwiri waku wi guku no we wi kou ndi India githaka-ini kwari githaka-ini arafu riu nie ndiariwo kuri acio marakomania arafu kuri niu na andu angi arika riakwa ni ta riu ni ta kufuri ni ta dedication initiation ya furi kou riu ithuere tutiekaga uguo no ni kwirorera twiroragera no wamenya nginya kwirorera kou kwina bad consequences tondu nukwiragwo the eyes the ears and the mouth are the gate to your soul kwirorera maundu ta macio kwa attractaga demons into your life riu magitu spray na certain spray ya gutuma nduike unresistable kuri arume yani gutire mundu rume kuruwirwo ni arume mundu rume othe ni arakwenda alafu riu makihe uthaka ungi tari wa kawaida demonic glow ni uranyita ni kwina demonic glow demonic glow wakorwo wi muthaka uthaka uria arume matarahota ku resist na maratwa ni wa kawaida riu ndaheagwo maundu macio nigetha hote riu kwika ma missions makwa na riu one of the mission ndaheirwo guthiaga irabu ndathie kirabu riu ni undu o uthaka ndaheirwo na spray irwo ri arume no kunduira manduagira maroaga matinjui na no kurwa mararwa alafu riu nie riu ndatwikire ta an altar of demons as long as de kirabu urakwa ari ku release ma spirits ma sexual perversion ugakora ma divorce ma lesbianism gayism drunkenness ugakora maybe we are very faithful to your wife kana your spouse woka ko ure ndure faithful again ando ni kiroho waikirio it will lead to divorce we are straight woka kirafu akorana na mundu ta fei ukumania na hau uraigwa rero urairiria opposite sex ugakora wonyua uthiaga kirafu withi kuona kamufira na kunyua tu soft drinks no kumania na hau no aigwa urenda kunyua ndui iyo urge yathie ku yani urikirio kiroho kia last urakomana ando uncontrollably riu andu manyonaga kirabu ndi ku no ku dance ndarogamaga nginya iguru wa metha nga dance no ria ndira dance ku niku roho raikia maroho anikio nie discourageaga andu muno guthie irabu tondu irabu it is a demonic altar tondu wa maundu maria mathiaga na mbere ku wa mbere ni unyui wa njohi secular music cithakagwo 98% like gutiri undu mwega uthiaga na mbere thiini wa irabu icio alafu riu nona ni mahe icio mission cia gukoragwo irabu alafu riu ni manjiraga ati ngome na andu arume na riu mendaga ungikoma na mundu arari na bia agathira na aga strain sana into kuingira into marriage okoda rahikanitie ari stragaga muno gukorwo in a stable relationship andu uria matoe ni ati sex is more of spiritual than physical no korwo kuri tool imwe agents mahuthagira yani ile ikoragwo sure bet ni gukoma nawe
tondu Bible ni ugite if you sleep with a harlot mutukaga kindu kimwe so matumagira yo tool gukunyita gutiri undu matangi gwika makomete nawe hau niho destiny yaku etuikaga exchanged hau niho muturiro waku programagwo uria marenda kuria angi makomete na andu let's say mwanake kumania na hau ndangihota ndasema aje ndangihota gukomania na mundu hinya wa ndurume oga akaninwo na muture wake ogathuka hau kuri andu airetu makomaga na agency arume kumania na hau ndakagia mwana ringi ruwe in future otindaga kirigwo niki utagiaga nda kana ukagia cikauma nduramenya your womb wakomire na mundu wa covenant your womb to dark altars nikio wagirwo korwe very careful nona tuire thiko ici andu a cukuru ri mena ati tondu mundu ena gikari kinene ni arakugurira iPhone ukona ukome nake tondu maybe ni urenda financial support no at what extent gutire kindu gia tuhukwa ngoma ogo trade destiny yaku your glory your honor na kindu riu iPhone no compare na destiny yaku ukarigagwo niki uthomete no gutire progress mutorere-ine waku riu arafu ni maheire mission ingi ya riu ku spread your lesbianism medaga in case gome na muiretu aguthie nake a spread hari andu angi arafu makihe mission ya guthiaga makanitha tondu monaga strength yakwa i kanitha-ini riu kanitha-ini ri andu ethe manyonaga ndari courageous ndari na vibe riu makinjagura ta munene wa youth ngai na macagura ndai muno imagine mara ta munene wa youth ati riu ni nie marategemea riu nie ndama encourageaga kunyua tothia kanitha-ini turenyu youth tukagoca andu magatua ni roho matiramenya ni njohi ndama encourageaga nginya kunyua bangi wathi kanitha munyuite bangi tureragwo ati fornication is a sin kamera ni kuhenio turahenio tondu ndona patron itu ari muthuri ndaugaga riu aratwira uguo ni tondu we ni are enjoy arenda ithue tukauke we aki enjoy ngakimera ko Jesu ndendaga twike maundu macio na ngituma tukona hinya ni ungiukaga wahika kana wahikania ngamera arafu ri ukumenya atia mundu ucio ngie sawa ona ngari ndigitwaragwo road test ngamera riu wagereirwo u practice nigetha waingira kihiko-ini ugakorwo na experience ndugeka ati marriage yaku ni karugama ngamera horo wa kunyua Jesu ko ni endaga andu matikanyue ndangiacenjirie water into wine ona Timothy na no those are facts na ni erire Timothy ni erirwo ni Paulo akanyue kanini kada ngakimoria riu mehia meku arafu riu wenda kuoyo uratura ni munene kwi Jesu indi ukoria muthuri ucio patroni arafu nginya riu ndakimondithagia uhoro wa ndugagikorwo na party no mwe tondu riu wa heartbreak ori wagirwo korwo na ungi wa guku console yani ukorwo na ingi nigetha ndugakoragwo na ma heartbreaks arafu nya ni ndakimondithagia oko aya matirakienda uhoro wa fornication ri kwina thina uri kungi masturbate no wahitiria rona riu ngama encourage ku masturbate nginya ngathondeka ka group hau kari ka pornography yani ndari so evil that is so evil na nemathikagiriria ngamonithia uria heaven na hell tima na ngamonithia uria Ngai amenete andu ethi tondu pastor ito ndona atwiraga ati riu ku twathie matu-ini uria tugekiraga nguo ndaihu cia utukufu riu no menya riu maundu ma matu-ini titakuga ati uthie haha keno ati ni ukumiona ni faith riu ndamera ukamera ici ni njamba ni na ngamera Ngai ndendete andu ethi tondu uguo aratwikirithia makuo maraihu ri ndangireke twikirage cia designer arafu riu tukero uguo matu-ini ati uritindaga worship kauga riu uri ithue andu ethi turitindaga tuboekete kou tondu Jesu ndangitwethera DJ kou kana ndunda ya matu-ini gukorwo gwi sawa Ngai ndendete gutigakorwo na sex gutigakorwo na ndu kou iguru koguo riu twagirirwo tu enjoy guku thi arafu ngamera riu gutiri Ngai ndangi create andu arafu a machine akimabaga machine riu ukamahe facts
na ngimera maundu maya ti ate tiguo nani njitikitie uguo niguo nani ndedikitie tondu ngoma akinyete handu akani brainwash riu nani riu ngatuika uguo maundu macio ndameraga nani uguo no uguo ndetikitie riu ndakimamisiri ndire ugakora twethi youth ta kesho uguo urakora condoms iria cirarogotwo the following day tondu nona nguite maroho mawaganu maroho moru ma ngoma mwathi kesha andu ni kumundana kuonganagio condom ku no riu ni hagikinyire handu thutha gutumikira ngoma muno ngiona ngoma ni gukuaga andu ana na kumatumira uru riu ni ukumenyeka kanitha-ini acha mati kumenya kiria ndekaga ni riri ndahota rĩrĩa kwĩna ka presence kaingĩ ka Ngai ndahotaga gũcomoka ngatiga mwĩrĩ ngathie ngorũra na kũnja afu ngacoka baadaye tika no anyita no matiamenyaga ndiumire menyekete ndĩrĩ hau no ndirĩ ho mwĩrĩ ni ura move ni urahura hi ni ndĩra move no ndirĩ so active riu hakinyire handu riu ni maranjira nginya sacrifice sister yakwa ni manjira ati ngome na mabishop riu nie ngiona haha ni marangua uru riu ta hindi yo Queen of Coast ajiraga riu ngome na bishop fulani munene Kenya nimwona nae no kome nake njita muno ona ndatuaga ni nguire alafu riu nona nenda kuraga manjira riu nigetha riu atingie bia sacrifice sister yakwa riu nona ngirega na tondu mami ni mamenyaga ndi kuu ri nona ni mahoyaga muno ni mamenye ni waingirire kuu miaka yothe tondu ndagikarire kuu miaka 10 ni moe ndikuo na ni mahoyagira muno na ni maugaga fei ndaga sacrifice mundu gutire mundu wa family kana wanja aga sacrifice kuri ndimajira nginya cause miscarriage kuri student aria twari nao cukuru ngarega yani Ngai ni protected ndiaitire thakame ya mundu kana nginya gukosa accident uria ndonire gutire thayo gutire na kingiuga ndona kuu kwa ngoma nikuo ndu ndamuire guquit na tondu ni ndageretie no werite aciari aku no mamenyire ate no ingira kuu no hindi no ndari Isiolo ndamahurire thimu ngimera uria gwathie alafu ona ni monaga maundu weird taru mami tu gaka hindi ndarakara onaga ruri mwaka no atuika rwanyoka ni monaga maundu weird alafu kuri hindi nderite baba itu ndirenda kunyua thakame ajuragia riu ri ndamuraga uria ngarite ndiraigua kunyua thakame akanjuria riu ukunyua ku o tukiaria uguo ri ngitemwo ni murango ngimura riu maranjira nyue yo thakame riu nona baba itu ni monete alafu kuri hindi nderitwo riu ugikwa deliverance ni iragwo cina indo ciothe cia kuu ni ndendaga gwikira irato ci mascara indo ciina tu mermaid ke riu nginengera mami witu acicine akigere gucicina citiracinika in fact athire gucina thitima gwitu cikiora na gutire kundu gungi ciorire indo icio ciacinikire after hoya koguo nuona ni meyoneire mari na evidence monete ndi wa kuu riu ni ndakinyire handu ngikira Ngai riu itanera Ngai ni ndarotire kiroto ngiona thuri eri moka makinjira manjurire fei we ni makinjira andu aingi ni metereire ucenjie nigetha macenjie makinyonia andu aingi metereire njenjie nigetha macenjie na hari murata wakwa akuite ndari muhonoku makanjira riu ko ni urahonokete o ni ungirahunjiirie ki ahonoke ndangirathire hell no ngimera nie muthie mwire Ngai ni ndirenda kumutungatira tondu ndamutungatire ndi cukuru ngikora kwa ngoma riu ngimera nie kiria ndirenda munyonie muthuri wakwa ndendaga manyonie muthuri wakwa nigetha ihinda riakwa riakinya wa muthuri ndiga strain ngaitwara hari we ti ndendaga kuhika tha icio no andorire makiona ndiri sawa magitigana nanie no ndarega hau no riu after some time ngiambia gwicokera na ngira Ngai nie ni ndetikira na tondu roraga ngoro thiini urore wone nie ndi willing tondu ni nyonete okay deliver andu angi marutaga testimony utuike wa kune deliver tha icio na ndiari na pastor ngihoera tondu uyu pastor wahoyagira ndio kuri ari yani ni twaruzite contact na ndageretie gwetha hunjia ugathie uyu arenda gukoma nawe uyu arenda mbeca nawe ciaku uyu arakwira
anga wambe uthamire kanitha ya kuhoya riu akura nduri na kiongo kiega ndara ku understand riu ndiari na mundu fio ndiari na mundu ngiahoire at that point ndari very desperate ngira mwathani oguo njoyoro uguo hana oguo uni deliver na njira ciothe ukuhota alafu riu ngiambia ni mafuku maya Mercy of Deliverance riu ngiambagia kuhoyaga namo Gardinaus ngituika consistent na mahoya ngokiraga utuku hindi ciothe kuhoya ngathoma kiugo kia Ngai alafu riu kuri utuku umwe ndaremetwo ni gukoma ni tondu mandathiaga gukoma mutumia ungi akani kanyumirira kanjira ni akunjuraga riu utuku ucio ri niguo ndonire utheri waingira rumu-ini utheri munene muno alafu riu hari utheri ucio riu ngigwa mugambo wanjirire Faith ndarekereirio hitukire maundu macio ahitukire ni tondu ni ndendaga gugutumira na riria wari high school ndungiahotire kuhoera andu acio tondu ndwari na experience no riu wina experience alafu riu ngiona ndari na bete niona ndiwe manjikiririe atia kiara giki ngiona yagwa alafu ni manjikirite tattoo haha spiritual one ti physical yale nyoka na stars ngiona mihutia ikidisappear ngirutwo kinyamu kihana gatage crocodile kijire nele Leviathan spirit akigutha ngiona agikia mai-ini akinyonia level area ndari kuu nitada akinyite ona ni kwintondo ni ndina crown ngiona aruta crown iyo alafu akinjira ni akuhuthira no kuri maundu atendete one pride akijira ona ngikahuthira atia ndikanetie akijira tu ni ndendete jealousy ona ingikona mundu nginera huthirwo in a greater way weiru na niguo wikona mundu wi wiru na andu aria angi umenye that is a tool from hell. Very true. Is a tool from hell. Ona aria ona muona magiturumia guku because of the work that we do. It is a demonic tool from hell. Very true. Ugero, we are a body of Christ. Ona ko twekanitha different. We are body of Christ. Kwa hivyo ndege kuona mundu ungi agitumika jigwe woiru. Afu okejera ningi ndiga kimbizane na mataito. Ate ma bishop ke isho tisheshtua mundu matuine. It is your personal relationship with God. Afu okejera dike involve agena unnecessary talks. Ore ingiria na maundu tamasho, you are defiling yourself. Na endaga kudwell in a holy place. Ruka ugo nugo ndakiderivirwo na hindi yo no na ndiakire muhiku ona ndiatuaga ni ngahika and God was faithful after some time rugi kichamania na Clement mukurutana nake ku ni sister yako hani introduce ile nake tondu Grace ni etagwo Grace ni ajikiraga status muno ri Clement yanyonire hau riu akira Grace ani connect riu hau ni hot wakiambaniriria kiona story yakwa gikenio nio handu ha gwitigira we ni gukenia kenirio nio augire we anyona ri arona Paulo uria anyariraga a Kristo alafu riu aratumika gusavu Ngai tugigeka uhiki otoria mutumia uria akiugite no ndugatue at this point ati ngomani atiganite nanie asha ndatiganite nanie uhiki ucio ukikahanika bara iria ndaguthitwo uhiki ucio muthenya ucio ndari murwaru area proper muthenya wa uhiki ndathire thibitari ndirekirwo itanekira gown ndirageria gwikirwo macindano gutire matirona nginya ucio ndagitari akinjira nie ndi ndagitari no ni ndarege uyu ni undu physical akinjira hurira muhunjia wanyu umwire akuhoere tondu this is spiritual na tiete ni story yakwa muhunjia na agioka na akihoera ngari ire anguite hindi kuri mundu werutira ati angue na limousine yakwa meire haria kiria nona hau Githurai gatagati wa Githurai na Kasarani hau uguo Resambo yakwa meire hau no mwithiini ndakwira ndaumire na gauni hayo ku thiete ndathire na ngari ingi nginya etari ngemie tondu no understandaga what you are going through na Clement ni amenyaga ona hujia ni mamenyaga ni twahikania after 2 weeks ndero ndigegea ciana ati ndina fibrosis jio cigana atia ati nene pio ciena ati ndirerwo thie thibitari ya mbere ngithie maranjira thie emergency surgery tugitua cio matire sawa tugithie thibitari ingi othe marauga emergency
niĩ ngĩra Clement oko kũrĩ ũndũ itangĩka nĩ gũthiĩ teo tondũ ndonaga ta ngũthiĩ mauge atĩ uterus yakwa nĩ njoru mauge rutwo yothe ngĩmwĩra nĩ kũhoya tũkũhoya na nĩ ngũgĩa ciana icio tũkĩhoya tũkĩmobilize andũ mahoe ngĩthiĩ prayer center Ngai nĩ mwega after 1 month ndaumire prayer center na nda na Ngai nĩ mwega thutha ici ndĩna ciana igĩrĩ attack ciarĩ nyingĩ nginya mbere ya ũhiki no na haha nĩ ndatemirwo nĩ mũndũ itoĩ atia ndathiaga wĩra nĩ ndacitũkĩire ndatemwo niĩ ona ndiũĩ no ona yani nĩ ngoma wageragia rĩrĩ rĩu nona ĩno nĩ thaka nĩ blood covenant mageragia rĩu gũcokio blood covenant na rĩrĩa meko ngoma ndamenyaga mũndũ kĩrĩekaga nĩ kũmark nĩgetha akahota gũkũmonitor nwanyita na kũrĩa andũ aingĩ mokeraga mamakĩtwo magatua Ngai niĩ no ũranjorire kĩ matiramenya magatua nĩ kawaida no nĩ ngoma mamak nigetha hote kuma monitor kuri hindi ndakomaga ndaikaraga nyumba mundu akĩingĩra agĩtheca kigeria kuga gũtirĩ mundu ũranjigua agĩikarakara hanini agĩtheca rĩngĩ kiugĩrĩria magũtirĩ mundu ũranjigua rĩu nona niĩ ngĩratheca ndathiaga wĩra ndambirie gũthua ndathuire for 3 days rĩu andũ manjũria nĩkĩ ũrekire ndũngĩtarĩria ungira mundu atia na nginya kuri hindi shaitani erehire we mwenyewe like de nyumba ndaiguire nyumba yambia kuthingitha kituo ni earthquake itana menyana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ ndonire mundu aingira ahetũkĩire rũthingo-inĩ agĩũka gũthĩte aingĩrĩte akĩnjoya akĩndũgamia hau ekĩrĩte gĩkuo kĩa buraki ũguo na aria rĩ nona ũrĩa ngiuga atĩ mũgambo ũrauma haha mũgambo warĩ everywhere kĩbesi na ugaga atĩrĩ who do you think you are to persecute my kingdom niĩ rĩrĩa ndamonire ona gũtirĩ mũndũ anjĩrire nĩ shaitani nĩ ndamenyire nĩwe na nĩ amuona ũguo na maitho biũ no ndamwĩrire atĩrĩrĩ ũyũ ti Faye ũrĩa woĩ thaa ici niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩũĩ na nĩ njũĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩ mũnene nginya gũkũkĩra na maroho marĩa mothe uthamakaga namo na ngĩmũingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ agĩthiĩ reke ngwĩre ũrĩa andũ matuaga atĩ ngoma nĩ mũcũngi matigwo atĩ ngoma nĩ arehia niĩ gũtirĩ hĩa ndonire ngoma nĩ mũthaka mũno ti mũkũrũ niĩ ndatuaga atĩ nĩ guka mũkũrũ mũiyũchi ngoma nĩ very handsome ahana mũndũ wa late 20s ti mũkũrũ ona ũngĩmuona ũguo no mwĩrirĩria no nĩwona nginya matu-inĩ nĩ describe-ĩtwo ũrĩa arĩ mũthaka na rĩu hau nĩho Ngai akĩnĩkomborire na rĩu thikũ ici ndungatagĩra Ngai hamwe na family yakwa twĩna mũthuri wakwa thikũ ici ngoragwo ndĩ very passionate about young people nĩwona rĩu acio nĩ tao nĩo ndatagĩtĩtwo mũno ndatagĩtaga mũno rĩu acio rĩu nĩo yani ngoragwo na passion rĩu nĩkĩ wĩkaga thaa ici rĩ hunjagia through my YouTube channel Faith Carol Clement na bado nĩ thiaga kũrĩa ndarĩ kuo ta macukuru ũguo makanitha alafu bado no nyandĩkaga mabuku ta rĩu nĩona nĩ ndandĩkire rĩrĩ wandĩkĩte atĩa rĩtagwo atĩa Life Beyond Natural Life Beyond the spiritual realm is real rĩu rĩrĩ tondũ testimony yakwa nĩ nene ya mĩaka Clement nĩwe Clement no kamũndũ kega we nĩ mũndũ wa Ngai nĩ akona gathi ũmwe nĩ akona Ngai na agĩagĩtũrio thingu rĩu buku-inĩ ĩno rĩ tondũ ngũgĩrwo na story yakwa nĩ ya mĩaka 10 ndingĩhota kũmĩcia yothe rĩu haha nĩho nyandĩkĩte my whole testimony na nĩ njarĩrĩirie tos testimony tu nĩ njarĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno nĩ njarĩrĩirie ũhoro wa mathibitarĩ marĩa mathibitarĩ mothe meca kũrĩ mathibitarĩ macovenantĩtwo kwa ngoma nĩgetha marutage mahu na maweke macovenants mau na nĩkĩigua mũndũ nĩ arathiĩ ũkaigua tena mũndũ nĩ arathire thibitarĩ Kai we really need to pray nĩma to kũndũ guothe wathiĩ eko nginya mathibitarĩ no ũthiĩ mwana waku wathi kũhero mwana kuu mwana waku akoyo nĩma kana makamu program akueleta au mathibitarĩ tondũ nona nginya kũrĩ mandagĩtarĩ maingĩ marendetie social kwa ngoma nĩ nyandĩkĩte kuhusu macukuru marĩa ti macukuru mothe me sawa kũrĩ macukuru nĩgetha magĩe arutwo aingĩ na nĩgetha arutwo maperformagi makoragwo macovenantĩte. No mũndũ angĩhota gwĩthemana na maũndũ maya
wa mbere live a holy and a righteous life no hoyage no ukorwo na riri the Bible in the book of 1 John 4:1 yugite we should test each and every spirit. Ti andu othe wagirirwo wigaranage nao, ti every gift waheo wagirirwo ku accept, tondu kuri gift ungiheo cinyitithetio kwa ngoma, ti makanitha mothe wagirirwo thie, tondu kuri mangi maigaranitio kwa ngoma. Watch your circle, tondu people are doors, andu makuite mirango riu tanjira mundu wacemanirie nani hindi yo ri nona ni ndambia kumu influence negatively riu no buku ni jarete hora masturbation, pornography, oria ciana cirukutagwo mathukuru, ni jarete hora wa mutumia oria wandaga kunjuraga kiroto-ini etagwo Jezebel, ni igwaga Jezebel spirit, jarete hora wa Leviathan, ni jarete oria andu ungihota gwika self deliverance kuri hindi ngugi ona ungietha muhunjia mawage ndungimuona riu ta hindi yo ta utari na mundu wa guteithio gwika atia nikio nyandikite maundu ta macio, how to do a self deliverance, how gadika like over 400 prophetic declaration, yani buku eno ihurite mahoya. I have covered most spiritual topics. Mundu agenda buku riri agiriruta ku ugenda ibuku riri rirauma 1000 kana around $8. Aria me Kenya ndijikaga deliveries all over Kenya na no uginyire through 0724 395 625 0724 395 625 kana oko ndungihota kuona physical copy, twina soft copy, twina PDF, twina link iria ungigura ibuku riri na kana no ukio ku our YouTube channel uge urenda ibuku channel anyuita gwatia Faith Caroli Clement. Yes, nikimwika ku jaragiriria uhoro this currently ndirareria uhoro wa now my testimony into depth, alafu rujokagia no mnyando ni majoragia ciuria nyingi ni jokagia ciuria ta icio cia spiritual husband ona bado ndende ciandikite, yani jaragia greataga spiritual awareness, yani otoria nyandikite haha the spirit realm is real, who expose what happens in the spirit realm. Yes, so muthenyo ni ngenda muthenyo moke twarie riri in depth uhoro wigie magongona na marutagwo to teach these people horo wigie this is what happened, maundu manu makoma ki happen hindi tutinathi into details, but our program show toke twaririe maundu macio in deep after we do this show. Thank you for coming. Riu mwathani riu Satan ndahati handu angikuona thaici ngugi acha nageria gucoka hindi ingi aikaikaranga. Okay, mukristo ni akoragwo na magerio hapa kule, no riu ri I know my stand and state in Christ, I know the power that I carry. Kuria guthiaga o uria waikara na Ngai ri akutwaraga from one glory level to the other. Alafu kiugo kiugete atia we are seated in Christ in the heavenly places. Koguo mahinya ma mangire they are under our feet. Akristo ni haria mateyoi matu the power they carry. Shaitani riria athire hell, yani Jesu riria athire hell, riria kuire agithie hell, ithe ndatunyire shaitani shafi no ena shafi cio ni Kristo ni ithuo ona citire na Kristo ni ithuo twaheirwo all the power and authority. Koguo mu Kristo ndukaneire, you have all the powers na no hote kuhurana na mahinya mothe ma ngoma. Yes. Really, thank you very much. Iga mundu ringi Facebook witaga atia kitu social media handles ciaku? Kila mahali Faith Caroli Clement. Yes. Okay, na namba ciaku cia thimu ringi once again? 0724 395 625. 0724 395 625. Yes. Thank you so much for coming. Na otogoda kura call you once again. Ni atote kwariria horo wigie magongona na kine indo ici ingi ciothe. Ni atote guteithiriria andu aya nigetha Ngai amadelive na Ngai amarute thiini wa maundu maria mothe maragerera. Kwina andu angi ma program iro matikahika. Anima. There are those people kwingi ma program iro matuike single. Nowe uraikara oro hau uguo no thini tari kwina tena mundu ena muri tungitwarani nake ngamwira atiri ukona anake ta 10 uria manyuite njohi kama no uithe ndari atuike muthuri wa mundu no nginya destiny yake ngiathukirio nigetha undu ta ucio nduka happen. So Ngai witoro tuhinya na tume tukire kiroho
nigetha twote uko tukirwa mahinya na mothamaki. I think that is the Bible says that I think it is Ephesians 6 tondu tutirwa na mahinya turwa na mone na mothamaki maduma. So no ko ringi uratwirwa na watwikire initiated but you do not know. Nima. So thank you so much for ini tondu wa gucia wathiite nigetha ukagia hinda tari nigetha goka ututeithie tuthome maundu ta mayo guo na tugie na hinya ucio ungi. So thank you very much ogocokeria ngatho cia manyamu tondu wa gwitikira guthikiria ino is a very deep conversation na Ngai ni egututeithia na Ngai ni egutura imagine mundu ngi da host thutha waku ri okete hani tondu aciari ake ni meingiririe thiini wa witchcraft na maingira thiini wa witchcraft today mena mathina maingi muno. That's the next person that I'm hosting today. Okay. So you know andu ni marahoya mihianano na njira ciothe, they are worshiping idols na kim macoka ningi magacoka magathi kanitha makora makoyo ningi ni muhunjia nake warizirwo ni ngoma nigetha amaingirie amainitiate uguo. You know people are going through challenges. So thank you very much, asante sana, thank you ni tondu wa uguo twari tamwe na ithuno gagurikanie Finerad Properties Limited ara ni Diablo tigo thigo kufuru ni turagucokeria ngatho ni tondu ranyite ni hamwe ni thini wa Genesis phase 1 phase 2 rututhite Genesis phase 3 we hau ringi muthenya umwe ni urenda wakoro ukigira handu ngiga na kindu giaku tia gwitikagira ati mbeca ciaku cikarero uguo invest handu uramenya ati mbeca icio ni cigukura na njira nene muno ungitikira kwa Finerad Properties Limited twakwereria brot kura mwena wa Kiharu kuria Kiharu tuna brot cia 50 by 100 na iwa Kiharu kwa Mheshimiwa Ndinyo menya kwina fara kwina mai ma kulima kwina thitima yani everything is there. Oya thimu ino 0768889923 wabirie thabari yaku ya kwigira na gwaku brot ndi mwigana wa ciringi 650 na no urihage oroka hora kwina mubango waku wa kuriha oroka hora kwina muritu rangeni ndikwera kweta ritwa riake aruta mabũrũri mana ukunja gafu na kuria kungi arambiririe kuriha kuria riu ni kuri kirarikia kiage riu turambiririe hau uguo. You know we are so take advantage of the season ona wigire handu 0768889923 na tuna afisi ugiga ku Mentasha kuria Mentasha kweri uthie ngorofa ya mbere F3 kuni kuo gutukora nigetha wambire ukorwo kihamwe na ithu na tukurikire ndu metagwo Mavohui Safaris marakwe ni hinde ria kuria gucera kundu ngurani no wende guthie Mombasa no wende guthie Nanyuki no wende guthie Masai Mara no wende guthie Dubai kana kuria guothe ungenda ukorwo gicera tafadhali tikira ukorwo giari na yani wa Mavohui Safaris nigetha gubange tuna mfango wa lipa mdogo ati no we bia kumenya ni ugathie December urihage oroka hora hindi we gikinya kwani ulikitie kuriha. Thank you very much. Oh yes, guko negwa Finerad Properties Limited hara turako introduce ra project ijiretagwo Genesis phase 2 tugacokeria ngatho ara maranyitanire hamwe na ithu thiini wa Genesis phase 1 riu kirorera wone Genesis phase 2 ni ukite turakwenderia brot cia muigana wa 50 by 100 kwina farafara kwina mai na kwina thitima brot ici cieko brot ici ci mwena wa Kiharu guko kwa Mheshimiwa Ndinyo na ngoraga iwe kwa Mheshimiwa Ndinyo menye kwina fara kwina mai ma kulima kwina thitima ona kwina neighbors guku we hau na itanya riaku ni ku invest we hau na itanya riaku ni kwigira na ngundu Finerad Properties Limited marakwa ni hinde riaku ria wigire Genesis phase 2 brought to the muigana 50 by 100 once again wenderio ciringi 650 horathi moro riu 0768889923 tondu Finerad Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda gukunengera taito mugunda mukuru mugunda wi handu hega onawe waikara wi mukenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo gikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina mati no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni biru ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bomba uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen mako yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo consume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation
so ni hindi twakinya murigo niguo cio Nyo kumirigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi kia iguru ni mathira 75% of his bill, of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri gukiruta wira uyu murori wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nino niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni maundu moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamake ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na ni kindu very smart ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima iko rirathiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no dogi client I think arana na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngia gatiro horo wa mai haya njuri atiriri kiuri kigigwenda kuri ni atiriri riu mai mayari me connected gwi sinki ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce ithu kindu haria tonda kuigwa ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ingi nwe ndwari ho tugikira ino wi horu tugikira ndamiona no amiona ekondumira bill yake ya last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani rajist mathibitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai ugu ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite yes mundu angenda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road yes mundu ringi ungika atia nigetha gukorwo mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule showers ciaku ni cigana tukuhe bei tuke to install na wana no ria tuwagia na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo ijega tatuaga ithuĩ ni ithuĩ twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira igi ya challenge especially igi ya challenge ongithi na bena kumihuthira ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 oringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mane megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio rucio yes it is as easy as we are explaining yes
Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage hole the mutu mere kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai maria mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe agingira shawe imwe ethambe nayo yes so takuga shawa icingi ciothe citiri huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe mara na shawa inya yes ucio mwaki ucio ne save mwaki mbeca icio thiu geke undu ngina cio. Thank you so much Martin. Arani na Martin ni mwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turaiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika. Take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega. Iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa. Thank you very much. Thank you to CEO wa Marvel. Yes Mr. Ian. Yes. Uri ku wega? Ndiri ku wega nie. No ngae. Ni ndi na uru. Guku to guthikiria ndathikiria andu makihio horo. Mundu keithie mwirori haria. Ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja. Otoria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Safaris. Na ni ngwenda nguririkania wewe wi hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wild Beast Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi iraji in fact wild beasts, the first group of wild beasts ni hindi cirakirire hamwe na zebras koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wild beasts cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world. Ni kukugia andu mendaga guthie muno andu bado ni mendaga guthie thi cia nanja tariu Dubai iria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthie bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie no tugutware Singapore no tugutware Malaysia no tugutware Turkey no tugutware Morocco na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Okay. So mifango yothe ni marabanga. Maundu mau mothe ni turabanga. Lipa mdogo ethiaga atia? Lipa mdogo kiria ithiaga ni riri. Tariu no tugwikira ithabu tugeta riu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 tugwikira ithabu one ciuka tariu ekituhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi iyo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatu tukauga mweri uyu wi ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ugatwikiria 15 so by the time urakinya mweri wa gatano ugakora kabil kau ni ukiriete na gatina kugumira muno. So that is under Msafiri wallet lipa mdogo na bado we also do that for even for the larger packages tariu cia guthima bururi manaja kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tariu ni tutwaraga ciama cia atumia muno wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 uguo we also accommodate that mukariha kahora namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ungenda gucera namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0718840063 you can either send us a normal text message you can also call us or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you. Social media handles? Social media handles ito ni Marvel Safaris. Kuria TikTok, Facebook, ona kuria wetagwo X turi okuo.
So thank you very much. Ucio niwe CEO of Marvel Safaris. Banga thabarĩ yaku ya guthi kuria guothe ũgũthiĩ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.